kendo thaa ithatu ithiete ni twathire AP police post hapa mjini tukiripoti mwana ni orite na nginya ndagika iyo tutari tumuonete. Muthenya warumagirira wa Monday ni twokirire kiroko tene kia thaa 10 tukithie nginya stage ya guku Kutusi, tukithiuruka stage ciothe na thoko tuigue kana no akoro onekete, tukithiuruka nginya na gukabatiro no tutigana na kuona mwana nginya ndagika iyo. Ni ndambindikire kuoya ikinya ringi ngikuruka nginya ngurubani wa Nguru ngithie kwa DCI na ngibana information iyo, no ndakinyire kuu kendo mathaa maro mathiangu ngibindika gucoka muthenya uyu ngwarumagirira niguo gufuata mwana kana ni egukorwo kwina progress ya kuoneka. Ndakinya kuu ni twambirie kufuata tukiandika statement na DCI uria ari kuo na investigation ikiambia kuthie na mbere, no mwana tutiana korwo twamuona. Ngiandika poster ngiirutia kuimandikirira kuma Ngurubani njukite oguo na tauni ciothe nginya bwaine gikinyirira mwiso ngikira Kutusi, no ona muthenya ucio gituka nditoe mwana kuria angikorwo ari. Iguo muthi kiroko nirio mburiirwo thimu ndero mwana ni aroneka kanja thara, ndagituika wa guka niguo ndikione mwana kana niwe. Ndakora mwana haria akwirire ni haraya na haria tuikaraga na niturethete kanaro gaka kana ga stream karui gaka kareto kanja thara na tuka make sure mwana ndeko na kwina obstacles nyingi kana indo cia kuhingiriria mai ta mikona maingi muno rui ruru, no tweka mathabu tukona mwana ndagikora betukire mikona-ini icio agatuika niko oka ikia boguo. Na ningi wacuthia nginya mwiri wa mwana ucio ni ukuona mwiri ucio utironania ni wa guikara thuku ithatu thiini wa mai. Riu tukagia na kiriga niki kingirakorwo gicungiriire gukua kwa mwana uyu. Riu nie ndingiboya na gitio thirikari endeithiririe gwika uchunguzi na kwaboteka na ihinda ria ibenya niguo tumenye kiria kingikorwo gicungiriirie gukua kwa mwana uyu. Kiria kiamakia ni mwana ucio kumwona erui ndigitwe muthenya wa Sunday mwana ucio ni orire na kenjuge ndigwa ndamaka ungikorwo andu mena mitugo ya kuruta ciana muoyo o undu umwe na kumaikia rui. Nake ucio ekite ogu ndingiuga Ngai tondu ni wonaga hitho-ini guti muthenya kana utuku Ngai akomaga ucio kuria na kunyua ndagacemania nakuo nginya gukua. Tutire twaigua kura gwa ciana muno Kutusi tuona TV-ini, riu ni bindi twetikia ciana ni irora. Ofuriti ni turaiguite kimunye na tukaigua unyama uria mwana arekitwo, but ithui tutirari tuone undu ucio tongitukora. So ithui ta aciari tumenyerere ciana, mundu agithia akamenya kuria mwana wake atiga, itha ni cukuru ukamugira we mwenyewe, usitumane tondu kitu mbaya imetendeka, hata hatuamini. Sine ni kwiro twiriro ona maine imbanjira arenda guthie kwamba guconfirm acoke okere nyina. In fact riria athire kumira nyina amuma thutha. Dalili nirio twambiriria kuona ciana ikiura na thutha wa mwana kura akonekana murage. Koguo undu ucio ri ni uratwikira guoya muingi muno makiria kumenya ni atia ciana tungihota gucimenyerera tondu riri aciari a ciana Kutusi ni andu a kuhacu kana gucaria. Ni atigire mwana wake na ndoya mutigeire u. Ndiroria na gitio aciari othe ri uria tunginyitana tukamenya mwana uyu ni wao na athiite ku nigetha tuhote guteithania, nigetha tutigakorwo ni undu ungi toyu, nigetha tutigakorwo ni kiha kingi ta giki. Koguo no njuria aciari magerie gukorwo ni maramenya haria uikarite na mwana ucio athiite kuno ima kuna enau. Uguo niguo tungiteithania turi aciari tutigarekererie ciana igakorwo ni kiundu ta giki giatukora muthenya wa umuthi ni kiha kinene tondu kuma mwana ucio riri orire muthenya wa Jumapili nginya muthenya wa umuthi muciari ucio ndari aria kindu, ena ruo ruingi muno na ona ithuothe ni tuhutitio. Koguo no turia aciari twitikire kunyitana na kumenyaga uhoro wa ciana.